Jehova ndiraire kanĩro Thĩinĩ wa ngoro ya Iburahĩmu na ĩthiĩte na mĩtwama ĩtheru na ndĩkarũrũka atuirwo ĩtina ĩhinya na ĩtingĩenyenyeka gĩkĩrũmu gĩakiwo na ũũgĩ gĩkĩrũgamio igũrũ rĩa ihiga Sandoinĩrĩirwo kĩhinga-inĩ nĩ mũtũmwo wa Jehova akĩrwo aikũrũke meciria kahingie kĩranĩro kĩa Iburahĩmu nĩathire na hinya wa Jehova akĩruta andũ kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru magĩthengio nĩ Iburahĩmu meririo irathimo-inĩ ciarite na mĩtwe-inĩ ya mĩtheru makĩgirio maraire kanĩro matungatagĩra mũhianano marega gũikara mehokete Ngai Iburahĩmu ũrĩa watuirwo ithe wa thĩ yothe. Jehova Wĩirĩire kaigua ndũrĩrĩ Samuelia Iraira Jehova wetũ kĩrĩkanĩro Kĩrĩkanĩro gĩacoka igũrũ no ikahurũka gĩake matu-inĩ kĩrĩtĩirwo na gĩkĩrathimwo na Jehova ndakaigarũrĩra Itakamwanũraria na irathimo iria ciothe arathimĩirwo nĩ ithe hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũthĩnjĩri Ithe wa ngoro ya Iburahĩmu na gĩciĩtĩ ya mĩrĩtwa ma Ũinetiro ĩtina kĩhinya na Ũinĩkĩrũmu gĩakirwo na ũũgĩ gĩkĩrũga igũrũ wa ihiga Nĩ mũtũmwo wa Jehova akĩrwo aikũrũke meciria kahingie kĩranĩro kĩa Iburahĩmu nake nĩathire na hinya wa Jehova akĩruta andũ othe kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru Thĩinĩ wa Isaia Isaia 18 mweri wa mbere kinya 5. Isaia 18 mweri wa mbere nginya 5. Ĩiya ĩ bũrũri ũrĩa wĩ imatamata rĩa mathagu ĩ o ũcio wĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya njũĩ cia Kushi ũrĩa ũtũmaga arekio aguo makagera njĩra ya rũĩ mahaicĩte macua ithondeketwo na marura iria igeraga igũrũ rĩa maĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ arekio aya mwĩ mĩtũkĩ acokai mũkinye he rũrĩrĩ rũu rwanyu rwa andũ aya rwa andũ araya na horo mwĩrĩ o acio matũire matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao na nĩ rũrĩrĩ rwĩ hinya rũharanganagĩria thĩ o bũrũri waruo ũgayũkanĩtio nĩ njũĩ. Atĩrĩrĩ inyuĩ mũtũũraga mabũrũri mothe ma thĩ o inyuĩ atũũri a thĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa kĩbeberwo gĩkoywo na igũrũ kĩhandwo irĩma-inĩ rĩ ta nĩmũgĩgĩcũthĩrĩria mwĩonere ũhoro ũcio o rĩrĩa karumbeta gakauhwo rĩ ta nĩmũgathikĩrĩria mwĩiguĩre ũhoro ũcio nĩgũkorwo Jehova ahete ũhoro Niĩ nĩ gwĩkĩra ngekĩrĩra, niĩ nĩ niĩ-rĩ nĩ gwĩkĩrĩra ngekĩrĩra, nĩ gwĩkirĩra ngekirĩra o ũguo ki, na ndĩ o kũndũ kũu gwakwa kũrĩa ndũraga-rĩ, njũthĩrĩrie ndĩonere maũndũ, ndĩrorere ihenia rĩa riũa hĩndĩ ĩrĩa ũrugarĩ mũtheri, o na kĩthii kĩa hĩndĩ ya ũrugarĩ wa magetha-inĩ. Gũkorwo o mbere gũtanagĩa magetha, hĩndĩ ĩrĩa kĩro gĩgakorwo gĩitĩkĩte, o namo mahũa ma mĩtĩ makagarũrũka magatuĩka thabibũ ikirie kwĩrua-rĩ, hĩndĩ ĩyo noguo agaceha rũhonge na hiũ cia na hiũ cia ũcehi, nacio honge iria igucũkĩte mũno aciteme acithengie. Haleluya. Ngai tũhoe. Ndetana igũrũ rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Jehova Ngai ndĩ haha ndungata ciaku irigicĩirie. Ithe witũ matu-inĩ ndahana kĩbebero kĩa nyũmba yaku na kĩa itũũra ona kĩa bũrũri wothe, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũhonokagie ciana ciaku. Marũri macio matatũ Ngai wa Isiraeli ndahoya mahinge ũmũthĩ tondũ wa ũtatũ waku mũtheru Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũkawĩonania ona wĩgocithie thĩinĩ wa bũrũri witũ, ũkawĩonania ona wĩgocithie thĩinĩ wa kanitha ona thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha kũrĩa guothe ngumo yaku ĩrĩgocagĩrwo. Ithe witũ wa matu-inĩ ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ ũtatũ waku mũtheru. Twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ twahingia uge waku nĩ ũndũ wa kĩbebero gĩaku twakĩhanda kĩrĩma igũrũ, nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ arĩa othe marĩonaga a mũthingu makamenya nĩ gĩikaro gĩaku na no matware mathĩna mao ho. Nĩ twĩtĩkĩtie ũguo na marĩa tũtanagweta Ngai igũrũ rĩa kĩbebero twahoya magwetwo nĩ mũthĩnjĩri mũnene Jesu Kristo, nacio ngumo no cigũcokerere na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Jehova ndirairĩkanĩro Ibrahimu na Yosiete na mĩtwa yama ĩmerura ndĩkarũra yathirwo ĩthira ĩkĩhinya na ĩtikĩnyeneka ĩkĩhũmu yakiona ũũgĩ ĩkĩrũra igũrũ wa ihiga ĩithĩrĩirwo ĩikaine ĩmũtũmwo Jehova aikũrũke Misiri akaigie ciĩranĩro cia Ibrahimu ciathire na hinya wa Jehova akĩruta andũ othe kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru magĩthengio nĩ Igĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru ũkore ũrĩa ũme